Andũ no marathiĩ na mbere kũũmĩrĩria Sky after yet another painful moment ĩrĩa ĩronekanire makĩheana goodbyes kũrĩ arata a mami wao kuma kũrĩa UK arĩa makoretwo gũkũ bũrũri-inĩ spend time na Sky na Dani doing multiple activities together nĩguo gũtigĩrĩra erĩ aya matinagĩtigwo na ihoru makĩria after their mom's burial. Wajana Aradi agĩconfess arakorirwo akiuga indeed Sky na Dani makiuga goodbyes ici wasn't the easiest time. Akiuga last night goodbyes were so hurting, 8 times goodbye. Na oroho andũ marakorwo magĩkenio nĩ ndũgũ ya Sky na kahũni gaka ka mũrata wa Betty karĩ gwĩtwo Maina. Kanyari on his head akiuga gũtirĩ bara o yothe gatagatĩ wake na Tash. Akiuga etereire arĩke his morning time nĩguo maranĩrie na thimũ mamenye ũrĩa agũkorwo akĩnengerwo ciana ciake. Kanyari akiuga everything will fall into place when the right time comes. Let's not spice up any war for the sake of the kids. They've seen and had enough all since the departure of their mom. Akiuga reke ciana ihorere na ihuruke. Kanyari akionekana we mwisho arenda kũnengerwo ciana icio no mahinda arakĩhe Tash kuona no nginya Sky na Dani magĩkorwo magĩcoka thukuru na mĩbango mĩingĩ ĩkorwo ĩkĩambĩkwo. Nĩ maũndũ maingĩ maragĩthiĩ na mbere. Make sure nĩ ura subscribe.